Ihinda-inĩ rĩa mweri umwe, mĩĩrĩ ĩna nĩyo irutitwo ndemu-inĩ ya Tigoni na kũrerĩkana ĩtuĩkĩte harĩa andũ maroka kuirutira muoyo. Andũ nĩ mokaga kuma kũndũ na kũndũ na kũndũ, magoka mũndũ ena mathĩna make, na juzi nĩ tũrarutĩte mũtumia harĩa ena kana aimĩte Lĩmuru, na twanaruta angĩ nginya a banana, tukaruta angĩ a ngeca, tukaruta angĩ a gũkũ, koguo mathĩna nĩ maingĩ tũkoragwo namo thĩinĩ wa karia-inĩ gaka. Ĩkoretwo ĩ ndemu ya gĩkuũ, rĩu nĩguo tũmĩbatithĩtie, tondũ tũngĩigua mũndũ nĩ agwĩte karia-inĩ tũticeragia kangĩ, tukagora haha, na nĩma andũ othe maguagĩra oro haha. Rĩu mũingĩ ũrenda ĩirigwo na arĩa mahũthagĩra maĩ ma ndemu ĩno kũrĩma manyite itemi kũmĩrangĩra nĩguo andũ matikahote kũmĩkuhĩrĩria. Gwĩ kahinda matwĩkĩrĩire tũreri tũrĩa, no nĩtũrona tũtiratũteithia. Kĩrĩa tũngĩona kĩngĩtũteithia mũno nĩ twĩkĩrwo chain link, tondũ ona mũndũ atekwenda, gwĩ kahinda hararĩ na accident haha, na ngari icio ciothe ciokire cigĩitanĩrĩra oro haha, tondũ ndemu ĩno ĩrĩ o barabara. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩra gũkũ rĩ, aracemania na mabati marĩa ngari ciagũire, ikĩringa mahiga, igĩtiga mabati kũu thĩ, na mahiga mangĩ tũtoĩ maimĩte kũ. Koguo kwĩna mahiga maingĩ, kwĩna mabati maingĩ, na ngari nĩ nyingĩ cienagwo haha. Thutha wa mũtumia ũmwe na mwana wake, rĩu mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa mwanake ũrĩa kũrekwo ũrĩa yikirie ndemu-inĩ ĩno nĩ ũrathiĩ na mbere. Nowe wĩikĩtie rũĩ ndĩ mamawe, iria gĩtũmi kĩa eikie rũĩ nĩ makoretwo makĩruta wĩra na anake a rika rĩake, na nĩ makuangĩte. Rĩu rĩrĩa arathikire wa mũico aranyitwo nĩ tarĩ stress. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ aikari a itũra rĩa Tigoni gũtigakorwo na gĩko kĩngĩ ta gĩkĩ, kĩhonia gĩa gũtũra gĩgĩgacario. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.